TV. Thaburi 75 muhari wa gatandatu nginya mugwanja ibuku ria Ngai rigakiuga no riri ti ithwiro na ti irathiro ona ti wero-ini utugiru umaga. Ngai no mutuaniri uyu akamunyihereria uyu ungi akamutogeria. Archbishop John Githire wa makanitha mothe ma Theophilus manyitanire na Dr. Patrick Marai ariwe baba wake wa kiroho ni maragwitira igongona inene ria mwanya tariki 5 mweri wa gatandatu riria rigatabanĩrio kuria Theophilus Church Njatha-ini, na noguo ugakorwo muthenya wa mahoya ma o mweri. Igongona riria rikanjiriria thinacara cia rucini nie nigakorwo kuo ona nie ndigatira nitukanyitanira. Eno ni Murata wa Ngai TV. Wi mwega mwiroreri wa Murata wa Ngai TV. Nie njitagwo Archbishop John Githire wa makanitha maria ndeithĩtio nĩ Ngai gukorwo ngimarĩithia na ngimarora ma Theophilus Church the handũ ya Rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini. Ũngĩenda kunyona muthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia, na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-ini Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai, ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-ini. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Eno ni Murata wa Ngai TV. Hatiro ndutagaja guko ni kwa Murata wa Ngai TV cihandĩte wega thamo. Ngehoka ni unakorwo kinyamukira wega ni miaraho ya muthenya wa umuthi, na riu tugitwarana nigetha turike thiini wa riboti citu iria tukuhaririirie kwa ndagika ithaa kana ithaa riri, na tureka kwirehete cha muciri wa Mwangi thiini wa metha-ini wa mohoro tumurike riboti uria bururi wa thina mbere na kwigariura guku bururi-ini ona kuraya na Kenya. Na tukiambĩrĩria nĩ atĩ mũrimũ wa Ebola ũgĩthiĩ na mbere gũthegea mabũrũri-inĩ ma Afrika ya irathĩro warĩ mwari wĩgiĩ ũrigiti wa raia wa bũrũri wa Amerika, na arĩa maikaraga gĩtarũ-inĩ gĩkĩ rĩu ũrigĩrĩirie kumbũra mĩario ĩtiganĩte tũnũ-inĩ twa Kenya. Gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩandĩkithĩtie gũteanĩrio kwa ũiguanĩro oro wothe gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Amerika. Riboti ĩno nĩke tũmĩamũkĩre. Continues to protect the Kenyans. But as we continue to protect the Kenyans, we cannot abdicate our obligation and our duty in global health security. This is what we have been known for decades. That is why Kenya is the place where we've done malaria research. This is why Kenya is the place where more than 100 countries send
cases. Ciana icio cia Laikipia Embassy cio mana ciana citũ atumia arutaga na wĩra gũkũ taũni athuri arutaga na wĩra gũkũ taũni koguo rĩrĩa mararehe Ebola Laikipia Embassy nĩ ithuĩ marenda kũraga na twenda kuga wona maga gũcenjia ũguo mamitware US nĩ tũkwĩra andũ aitũ maumĩre barabara na tũpinge kũreherwo mũrimũ ũcio gũkũ na nyukie. Tũtiretĩkania na ũhoro ũcio nĩ tũrauga ũhoro ũcio nĩ wagĩrĩire ũcokio metha-inĩ ũthuthurio rĩngĩ mbere ya thirikari gũcaina blood agreement nĩ iragĩrĩire gũkorwo ĩkĩhakikisha kwamba Mũkenya nĩ atuĩka involved na nĩ orio kana comfortable na nyamũ ĩyo na nĩ gũtũnyarira mũrimũ ũcio gũtũnyarira tondũ it's a very contagious disease ĩgwatanagio na ruwa mũno na the fact that arwaru acio marĩũkaga gũthondekerwo gũkũ gwitũ na nyukire nĩ gũtũ expose maratu expose unnecessarily. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũmbunge wa Nyandarua Faith Gitau atongoretie mĩhang'o ya kũheana irio kũrĩ mũingĩ na oro gũtetera wĩra wa thirikari nene. Oroho nĩ orĩtie mũingĩ wa Olkalau ũkanyita mbaru mũndũ ũrĩa ũkarutithania wĩra na thirikari nĩguo atwarĩre na mbere tabarĩra cia ũkinyanĩria. Akĩaria Olkalau augĩte matingĩtigithia aikari maugĩte matingĩtigithia tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria cikinyanĩirio nĩ thirikari mwena ũcio. Na tukiaria uguo andu a thitima maihũire gũkũ nĩ mũranyita bara nĩ igũthondekwo thitima mwĩkĩre na ti kuga atĩ tũroka kwĩyugithia no rekei ndĩmwĩre thirikari angĩkorwo nĩ ĩrarehe maũndũ gũkũ rĩ hĩndĩ ĩno ya campaign rĩ matirehe niĩ matirehe karĩ ũgũteithĩka ithe tinyo mũgũteithĩka matiragweta thitima matiragweta bara wĩra wao no irumi mũkwenda irumi kana maendeleo ithuĩ na tũtirĩ na thaa ciao waendelee kutukanana ithuĩ tũtirĩ na thaa ciao ngoro ciao cihũire irumi ithuĩ citũ cihũire maendeleo. Tukenete muno kugikinya ati nitukureherwo thitima barabara nĩ igũthondekwo nĩ tukenete muno na mathie na mbere oro ũguo maendeleo makinyire o ithuothe twĩgũ na kĩrĩa tũngĩhoya thaa ici nĩ tũgĩe na siasa cia thayũ thĩinĩ wa Olkalau andũ mahote kũhoya kura na njĩra ya thayũ andũ mahote kwendia sera ciao na nĩ tũngĩũria nginya atongoria arĩa angĩ marauma mĩena tofauti ya Kenya moka gũkũ Karau mamenye andũ a Karau nĩ andũ a thayũ na nĩ andũ mendete thayũ na no tũmahoe atĩ moka gũkũ mamenye ithuĩ tũtiendete siasa cia irumi na tũtiendete mbara tondũ ithuĩ nĩ tũĩ atĩ ona siasa ciathire tariki 16 tũgatigwo tũrĩ aikari a Karau. Na mũtambo wa satellite nĩ ũgathĩkĩtwo thibitarĩ-inĩ wa Mũrang'a mwena wa Mũriranja kũrĩa arwaru marĩrigitagwo kũgerera kompyuta. Gavana Kang'ata augĩte rĩu thibitarĩ ciothe 170 cia matũũra-inĩ irĩkoragwo na internet ũndũ ũrĩa ũkũhũthia ũrigitani kaunti ya Mũrang'a anyitanĩire na honge ingĩ muoroto arĩ gũtigĩrĩra ũndũ ũyũ nĩ wagacĩra. Sure, those who are here, you have had complaints that when you go to a hospital there is no systems. Sumesikia hiyo? Emotigwete ogwo. Bas. Kuanzia today, from today, God willing, that problem has been solved. We have moved away from Wi-Fi internet, from fiber internet, to what is called satellite internet, provided by Starlink. That means several things. Number one, stable internet. 2, faster internet. Are we together? Stable, faster, and number 3, cheaper internet. They have been going around all our 170 medical facilities, putting Starlink and dishes, and last week they completed all of them, and congratulations for that week. And we're very excited to work with Maringa County, not just on healthcare, but this also applies to education. It also applies to government offices. It also applies to private businesses, private enterprises. We connect schools, we connect villages, we connect clinics. And what I've seen today is amazing. What I've seen in education is amazing. What if we can connect schools, clinics, the village at the same time every day? Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ kuuma kaunti ya Bungoma nĩ morĩtio gwĩtũma makĩria na kũhũthĩra mĩeke gwĩkũria kĩmũtũrĩre na njĩra ya kũhũthĩra ng'enda cia ũkinyanĩria.
moritio guthundura njira mwanya mwanya iria ingemahe uboco handu ha gweterera kwandikwo mawira. We have been lucky among the institutions to have been the pioneers of the Jitume program, and so far we can say that it's a success story amongst our youths, because apart from gaining the digital skills, they are also making a lot of money through the platform as evidenced. Napata pesa kupitia kwa mtandao, na kitu ambacho naweza ambia youths wenzangu ni kwamba tujitegemee kwa kutafuta pesa kwa mtandao. Kuna kazi, na tunapokusanya mahali kama hapa tunaweza jifunza mambo mengi, jinsi ya kutafuta pesa na kupata skills. Joined Jitume at 2022, and since then the journey has been good. There are many challenges, but at the end of the day, there's those ones that give it. Initiatives like the Jitume Digital Enablement Program ensures that we provide technology infrastructure to the grassroots to ensure that our youth are not left behind in contributing to the digital transformation in the world. The biggest challenges we are facing right now is high taxation from the government. Tunafanya kazi, tunapata yetu kidogo, lakini taxes iko juu sana. Nayo ngwatanĩro ya onjoria Kenya nĩ yũrĩtie thirikari gũikia ndurumeni mabũrũri mangĩ marĩa mangĩũmba thoko nyandandũku ya kahũa karĩa kagũragwo gũkũ bũrũri-inĩ. Onjoria hamwe na society thũgũrũ-inĩ nĩ morĩtio manyitane nĩguo kwagĩrithia thoko ya kahũa makĩria. Na rĩu hakĩrĩ ũguo, Kenya nĩ yetheirwo thoko na nja wa mabũrũri ta Kazakhstan, Canada, Belgium gatagatĩ ka mangĩ. USD 297 million. That is what Kenya Coffee earned from exports in 2025. Kahua karia Kenya tukoragwo nako kana tu producerga is of very good quality. Na kahua gaka ni gakorwo na aguri aingĩ nginya especially miena na nja, na ni methaga kuma murimi nginya muguri nginya kuma mabũrũri mangĩ gũka na kuhota kwaraniria na share ideas on how nĩ atĩa tũngĩka kuongerera value harĩ kahũa ka mũrĩmi wa Kenya. Nĩkĩnjũkĩte ũmũthĩ-inĩ gĩkĩ nĩgetha ngerie kuongerera ũgĩ, tondũ mwaka ũyũ kahũa nĩ karanĩtio kwa mabũrũri 32 kahĩtũkĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Out of the andũ othe metĩtio kahũa, gĩkorwo among the 13 who had the best quality coffee in the whole country. So the purpose of the Kenya Coffee Hub International Hub is to bring the conversation to Kenya, to make sure that people know the farmers, see the farms, and most importantly, see Kenya. And on another hand, for our farmers, that means more exposure to international market. So we are ongoing with the conversations, building awareness, and making sure that we align. Not only being the best, having some of the best coffee in the world, but also being so market ready with our coffee. Especially adu ethĩ matige kuona atĩ o mawĩra maingĩ ma kwandĩkwo mawabici no mone thahabu ĩrĩa njega thĩinĩ wa mũgũnda. It doesn't matter mũgũnda waku ũigana atĩa. Tondũ ta rĩu tuge mangĩthoma ta barista, mathome quality, acio no mahote guthondeka quality, tondu ni moe ni atia na atia gugwikwo. Riu ithuĩ tũrĩ andũ makũrire, koguo youth no ituteithĩrĩrie mũno. Kahũa tũrarorire tũrona karimagwo nĩ andũ akũrũ. Mũndũ ũrĩa mũnini mũno kahũa-inĩ ena mĩaka 60 magathiĩ nginya mĩaka 80. Koguo tuga youth na atumia maingĩrio kahũa-inĩ nĩgetha kongerereke, nĩgetha kumanagia hau itũra nginya bũrũri maũndũ mothe moke magĩrĩte nĩ ũndũ wa ũrĩmi wa kahũa, tondũ kena future nene mũno. Mũrĩmi amenya how to brew kahũa gake, ona ke nĩ understand atĩ kahũa gakwa itarĩ nĩ gakorwo kega, itarĩ gũkorwo kega, ĩyo twĩtaga ĩtagwo capping kana liquoring, kana no brew kahũa abe appreciate kahũa gake, appreciate kahũa gake
onake athi market ena confidence ya ule kahua gake kana taste. There ni ata improve production na quality. Kuma ndambiriria kurima kahua ni nyonete ugaruruku muingi muno tondu kahua reke njuge coffee is not coffee but coffee is coffee. Ugo ni kuga in terms of maundu maria njikite na kahua atire kindo unge compare na kahua. Ihinda riria ritagwo ria kubahatisha ni ithiru na we wa bahatisha we gutigwo na thutha andu ingi marorete mbere na mathiete na mbere na kurima kahua na maundu maria mekuo thiini wa kahua matiracoka na thutha kuma thogora koguo kire ingi muria ni muongerere turime kahua kaingi na kega tondu kahua kau kaingi na kega gatiraigana na ni karetio kundu kuingi kuma China na Europe yothe koguo kahua na ni kunyiha karanyiha karia kega ni tutemaga itemi nene muno tondu ithuĩ twina ni tuhetwo ugi ni Ngai wa kuhota gutaukwo maundu tondu mutumia hingo ciothe to kahua-ini akarogwe manager mwega muno koguo angiingira thiini wa kahua mitaratara uhoro wa kuongerera magetha na kuongerera grade na miramatire ya kiria kiaumana na mone na kahua ri ni kiri hotaga guteithia mucii na gituteithia itura na giteithie bururi tondu atumia ni tuwi wega makorogwo me managers undu uri orota atarikitie ndatiganaga naguo na matikuaga ngoro ta arume. Na kumanagia na riboti iyo egie kahua na urimi na wonjoria wa kahua njikeria ne ngucokeria na riboti ciĩgiĩ mathako wa thikuraya na ruto kuingira kuria mwena wa Mukerenju ngicokereria. Ni Murata wa Ngai TV. Thaburi 75 muhari wa gatandatu nginya mugwanja ibuku ria Ngai rigakiugo no riri ti ithũĩro na ti irathĩro ona ti werũ-inĩ ũtũgĩru umaga. Ngai no mutuanĩri uyu akamunyihereria uyu ungi akamutũgĩria. Archbishop John Githire wa makanitha mothe Matthew Philas manyitanĩire na Dr. Patrick Marai ariwe baba wake wa kiroho ni maragwitira igongona inene ria mwanya tariki 5 mweri wa gatandatu riria rigatabanĩrio kuria Theophilus Church Njatha-inĩ na noguo ugakorwo muthenya wa mahoya ma o mweri igongona riria rikanjĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Niĩ nĩngakorwo kuo ona niĩ ndigatĩra nĩ tũkanyitanĩra. Ni Murata wa Ngai TV. Wi mwega ndacokereria guku kwa Murata wa Ngai TV na riu tukuingira iharo-ini citu na ni ati mwandiki mukaru ministry-ini ya mathako Elijah Mwangi augite waki wa academy ya mathako mwena wa Mukerenju ni imwe ya iria irakwo guku bururi-ini na thogora wa ciringi milioni 55 ugitanywo kurika kwa ihinda ria miaka 2. Totire nathire, we have no unpaid certificate for this ground. Totire nathire no nake niamoboraicite niagurite cuma tondu haha kiharo turi tutigitie o kuhanda nyeki githe mutionete uria akoretwo agika haria ni harakwo changing rooms na workshop na uhoro ucio wa cioro na noho turi timu irathaka National Super League kuma itura ya Gabati ward ya Kagondo sub county ya Kandara guku Murang'a county. Ni timu ya community na yambĩrĩirie haria thĩ tukiambĩrĩria county league. Naona bado najua mnasubukanga kiasi, tukauliza rais piga jeki hawa vijana tutinyitagira thirikari ni gukiga tunyitagira thirikari ni kumenya ni inyo mwamĩkĩire kura na kamagwere njoku na no nginya mũteithĩke.
nĩ ngatho nayo nĩ riboti kuma kũrĩa kaunti ya Murang'a mwena wa Mũkerenju kũrĩa kĩharo kĩu kĩratanywo gwakwo nĩ kĩmwe kĩa iria citanyĩtwo gwakwo mwena ũcio kĩhũthĩra mũigana wa mirioni icio 55 nĩgetha kwarahũra taranda harĩ mbeũ njĩthĩ. Na riboti ũkinyĩra na hau twĩkĩre gaturumo mohoro maitũ ma mĩaraho nĩ mohoro bebere tũcemanie mohoro Kandudu njĩtagwo Mũciri wa Mwangi.